thini wa Kiambu County maono maria mwena mo thini wa ministry iyo megie urimi. Okay. Itaramba ukinya hau jabe juga ne jokerie governor itu Gatho da James Nyoro ne tutongoria horo-ini wa urimi na ndio hau jokerie committee ya agriculture in the county assembly ni support ile matu kwa magituhe horo wa kuhituga kinya budget situ ya tukinya ni horo cio urimi juga hari horo urimi he maundu maige kadha twikite mothe me devolved within the sector ya kuginyanĩria horo wa food security kana ugimania horo wa irio he mibango kadha twi nayo horo wa food security na wa mbere ni kuhakikisha ati arimi mena mbegu na fertilizer iria cibatie o kundu o turare no Kiambu ndihana yothe gwi kundu kwi mbura nyingi gwi kundu kwi riũa riu tukamahe mbegu iria cibatie gukorwo mena cio nigetha cigakura kuringana na mbura iria menayo. Of course ni hari mithemba mingi hena horo wa mbembe horo wa mboco horo wa waru horo wa sunflower sunflower Kiambu sunflower Kiambu ne gutaria gitumike tumetoko tuna icio turacita oil crops na tulio hau hari no horo wa nguku horo wa ngurwe horo wa iria na horo wa kahua kugo murakimurika urimi wothe 36 tondu akenda nginya ni urimi wa ng'ombe wa mahiu na ona wa irio ti ati ni raini imwe tu raini imwe riu ni horo wa mimera na horo wa crops na horo wa indo cia thakame na ni livestock na gakiona hihi rĩera nĩ rĩkoretwo rĩgĩcenjia muno na to Kiambu gwika nĩ thĩinĩ wa bũrũri the Kenya handũ ya rũma hihi nĩ mũkoretwo mũgĩteithania na arĩmi gũtigĩrĩra atĩ rĩera rĩacenjia rĩ matira affectwo nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩ thĩinĩ wa ũrĩmi wao reke ngwĩte ũhoro wa climate change ũcio ũndũ ũrĩa mũnene nĩ ũhoro wa ũnyihu wa mbura rĩu ũrĩa twĩkĩte tũnyitithania na arĩmi na other stakeholders tugateithia arĩmi ũhoro wa ku-improve gũtũmĩra ũhoro wa irrigation nigetha ndũrategemera mbura hingo ciothe kwĩna maĩ ma kũnyunyizia which is now the artificial way of producing na twĩna project kadhaa ĩrĩa nene piũ nĩretwo Kameme irrigation project Kamwamba na twĩkĩrĩte mbia cikinyĩte mirioni 140 na ĩna component igĩrĩ njarie ũhoro wayo hanini kwĩna horo wa sustainable land management maĩ ma nigetha moke manyuo kana mairigate mimera ri kuria marauma ri twa conserve to ni ihururuka-ini kuria Gatundu North tukenja pods cikinyete 20 ni Gatundu North na tugacirain so that catchment ikagiria teri ukuo ni maĩ so that is one way of the sustainable land management na project ni hotete kwandika youth aigi to create twina mawira up to the tune of 6 million shillings cia kwandika youth we had a policy tukiuga atiriri gutire machinery cikwenja demu icio na yetu mothe ni youth ya to create employment. Number 2 maĩ mau nĩmo maratumĩka kũkũria indo ta mboga nigetha andũ makagĩa na irio na makahota kwendia rĩu that's one. Kameme irrigation project the main one now in a budget ya 100 million nĩyo ĩkũdistribute maĩ kuri arĩmi 1,200 nigetha mahote gũkũria marigũ beta kũrĩte na makũragia throughout koguo that will revolutionize the whole sector ya agriculture na to mitigate ũhoro wa climate change. Na tũgĩthiĩ na mbere hihi nĩ twĩ Kiambu County arĩmi aingĩ nĩ a ng'ombe na iria nĩma nĩ kũrĩ na irio na nĩ kũrĩ na arĩmi a ng'ombe cia iria mũkoretwo hihi mũkĩmateithĩrĩria atĩ gũtigĩrĩra atĩ ona ũrĩmi ũcio wao nĩ wagĩthiĩ na mbere wega? Kanyambe gwete ikinya rĩa mbere ni kunyitania cooperative ciothe cia iria cikorwo cia cooperative societies 20 dairy 20 tugacirehe hamwe into one association tuta Kiko which is an association of all the Kiambu dairy societies into one association iga tuhote kumateithia ziono jokera toria governor itugaga the future belongs to the organized koguo ri tukamarehe hamwe into one association iga tuhote kumateithia. Number 1 ni tukuhota kumahe equipments cia ku process iria tuna mradi munene kwa Limuru Dairy wa kumuthondekera what we call extended shelf life munyamu wa kwa iria kahehia pasteurize nigetha mahotaga kwendia iria rĩrĩa rĩrendekana kĩrĩa rĩarutwo ng'ombe-inĩ kuona kwata guthi taoni cia kunenagia Mombatha so that is one way. Number 2 which is common na ngwetagia ũhoro wa kahũa haki tutetaga shared services dairy ciothe cianyitana rĩ
na nigetha manyihie overhead cost ri to nginya daily specific yandike veterinary officer, agronomist kana account kana computer system tukurehe maundu mau mothe hamwe nigetha magatumagira mari hamwe okorwo ni ta ICC system murimi athimirwo iria riake agatumirwo message thimu-ini akamenya ni kilo cigana okorwo ni andu veterinary tukumekira hamwe tumandike as a county magateithagia society icio ciothe hamwe koguo to nginya society yandike andu ao and we are seeing this ni ku reduce overhead cost na nigetha murimi akona mbia nyingi muhuko-ini horo ucio noguo njugire nitugucoka ningi to build capacity ya dairy icio ciothe cikorwo ci efficient nigetha riu makorwo makiona faida okira ria marona thaa ici na hiyo mukirehe cooperatives hamwe ri ni mugukorwo mukirora hihi thogora wa uria arimi makoretwo makigurirwo iria kuma riu ndiri kagura kwi murimi tondu kaingi arimi managitita uhoro wigie ni magwiriria na thogora wa thi guguthia atia hihi oguo ndauga hau uguo wanyihia production cost tondu namia ni free market kwe tukuma introduced iria ya pasteurized ri definitely bei ya mekwendia kwa iri higher na tondu ni horo wa free economy ri tutingihota guthi ku interfere na prices no to majihia production cost ri kia kina bata muno ni margin kana faida ya mundu arona koguo no wendi iria ciringi 60 faida yaku ikora ciringi 10 na production cost ni 50 no wendi iria ciringi 30 uko produce na 10 faida yaku ikora 20 kwa kila kina bata muno ti thogora wa iria uria kuma ni margin ya kile difference ya bei ya kwendia na bei ya produce ya produce that's what we'll be looking at na ni joni kuri arimi makoragwo na ng'ombe cia iria ni cia nyama na hiyo na icio cia iria ni koragwo igikorwo na mirimu na igakiro igikirwara hihi mwikite ta gutigirira ati arimi aya ri ng'ombe ciao hiyo na ciakirwara ni ciguteithika na itigakorwo igikuo muno nigetha nyama iria marakende gikorwo injega oria ngugite hau kabere department ya agriculture igaganite maita meri mwena wa livestock na mwena wa crops mwena wa livestock ri we directorate ithatu imwe ya livestock production horo wa ukuria indo ici cia thakame the second directorate ni horo wa veterinary services veterinary services ni yakoragwo charge to responsibility ya ku ensure kwina vaccinations kana janjo kuri ng'ombe icio kana indo ici cia thakame getha kugiriria mirimu iyo ni tumitaga preventative number 2 no makao mena charge responsibility ya gwika tuga kurigiriria mirimu through curative methods koguo ng'ombe ya murimi ngirwana kwina veterinary aitu marathi makamuthondekera na ndawa iria ciagiriire but more important ni horo ucio wa kugiriria which is preventative okay gatho cemanya muno mwiroreri wa Kameme TV tukigithie na mbere na kwaraniria na minister wa urimi kuria thini wa county ya Kiambu niwe Joseph Kamau agitutariria uria makoretwo magikinyitanira na arimi na gutigirira ati urimi wa mahiu kuria na urimi wa ona wa indo icingi ni wakorwo ugithie na mbere wega kuria thini wa county ya Kiambu ni akigweta undu tondu county yakwa kuria gukiri na undu witagwo irrigation kana gukirima na mai tondu riera ni rigithiete na mbere rigicenjagia muno makiria no ni marathi na mbere na gutigirira ati murimi tuika wa gute irio ciake riri ararima tondu gutikiri na mai ni makoretwo magigika undu witagwo kurima na mai kana irrigation na ni undu mwega muno wira mararuta mwega muno kuria thini wa county ya Kiambu kiririkane tukiri live mwena wa Facebook page itu no ukiri na kiuria kana wi muikari wa Kiambu ukiri na kiuria kwi waziri Joseph Kamau no tuke wa gutwariria hau ona wetige mawoni maku nigetha tugithie na mbere na gukimarora na ngakuririkania ndagika itakiri kuraya ni ngukorwo ngikunegereria besha ciaku ciringi 100 ciringi 100 na ni njira huthu muno makiria oya thimu yaku uthii thini wa M-Pesa wikire pay bill ya 5703131 5703131 ucoke wikire pay bill yaku ikoro account ikoro ipata wikire ciringi 100 5703131 account name wikire pata ucoke ugikire ciringi 100 ukorwo na kanya gaku ga gukihotanira ciringi 100 na tukiaria cigie migunda na urimi na maundu mau mangi mothe Farmhold Ventures ni marakumenyithia ati ni maragwitira matu town view kuria mwena na ici ni broti cia 50 by 100 na ni cia kilomita 5 tu kuma Matu town thogora ni ciringi 120 na ugakiriha deposit cia ciringi 50 nacio icio ingi urihage okahora gwa kahinda ka mieri 6 kwina mai kwina thitima na broti ici ni njirigire na rugiri rwega muno makire na gukekirwo kihingo ni marakuhe discount we uragura mbeca kaci o hamwe na we uragura na kiama ni magutwaraga kuona broti ici muthenya wa Wednesday na Saturday hatakiri na marihi na ni undu
nĩũndũ wa ũhoro makĩria kũmenya ciĩgiĩ Matu Town View nĩo mahũrĩre thimũ kũgerera namba ciao cia thimũ nĩcio 0704 554433 kana 0703 554433 namba o rĩngĩ nĩ 0704 554433 kana 0703 554433 kana macerere mwena wa Doctors Plaza gorofa ya kerĩ kũng'ethanĩra na Cooperative Bank ni Farmhold Ventures guiding you to own. Ona gũkĩrĩ na moritũ maingĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku ikĩro-inĩ ciothe. Reke rĩrĩa rĩothe mũndũ akũhũrĩra thimũ aiguage ũndũ, rwĩmbo kana ciugo cia kũmwĩkĩra hinya, no mwendithagĩrie mũthenya mwega kũgerera skiza tune yaku ĩkorwo ĩtinda wega. Na skiza tune ĩno nĩ njĩra hũthũ mũno kũmĩgĩa, no ũhihinye *811 *261 *811 *261 hash kana *811 261 hash. Reke tũigue tinda wega ũrĩa skiza tune yaku rĩgĩkoragwo ĩhana. Thengiũ mũno nĩ kũrathima mũthenya wakwa. Rathima mũthenya wa arĩa makũhũragĩra thimũ na ciugo ici. Ndakuhoera Ngai muheani wa muoyo na indo ciothe akuonekanire muthenya wa umuthi, acemanie na mabataro maku, akuhe kĩrĩa ũtarĩ, agũkinyirie wega wake, akuhonie, akuũmĩrĩrie, akugitire, akuambararie, akuhotanire, agũtirĩre gĩthithi gĩake gĩa tha, atuĩke riumagarĩro ona ihũndũkĩro rĩaku, akũrathime ikĩro-inĩ ciothe mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kuamũkĩra ciugo ici cia gũkũhe hinya, hihinya *811 *261 hash. Eni hihinya *811 261 hash. Endithagĩria mũndũ ũcio wega, hihinya *811 261 hash. Asante sana we mũroreri wa Kameme TV nĩ gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Ngatho cia mwanya mũno makĩria tũthiĩte na mbere na kwaranĩria na minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩwe Joseph Kamau agĩtũtarĩria ciĩgiĩ ũrĩmi wa indo nyingĩ mũno kũrĩ thĩinĩ wa Kiambu. Kwĩna ũrĩmi wa irio, kwĩna ũrĩmi wa kana wa mahiũ, na nĩ agĩtũtarĩria makoretwo magĩthiĩ na mbere ona atwĩra nĩ manyitire cooperative ciothe kana ndĩri ciothe maracirehe rungu hamwe nĩgetha mũrĩmi kũu akorwo agĩproduce iria na mbei ya thĩ nĩgetha ona akĩendia agakorwo na kĩndũ kĩragĩtigara mũhuko. Na Ngai kũmenyithia atĩ thĩinĩ wa Kameme TV Facebook page itũ tũkĩrĩ live. Wĩna kĩũria gĩaku we wĩ mũrĩmi wa Kiambu County kũrĩ Joseph kana ona kũrĩ na mawoni maku ikiamũhũa nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe. Bwana Joseph, nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa. Ũhana atĩa kũu thĩinĩ wa Kiambu County na mũkoretwo mũgĩka atĩa thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa? Reke njuge hena history kidogo ũhoro wa kahũa. Yes. Hey go as a country to produce up to 135,000 metric tons cia kahũa. Nĩ reducete nginya kĩndũ 45,000 metric tons o mwaka. Na njuge Kiambu matches tũra affect nĩ ũhoro wa urbanization. Quota ya kahũa kau kauma Kiambu. Okay. Koguo 10,000 metric tons pa year ciumĩte Kiambu. Mathogora nĩ mathite makagwa. No njuge mwaka ũyũ thogora nĩ rongerekeire, arĩmi aingĩ a kahũa nĩ makenete. Njuge as a county twete apart from dairy kahũa nĩ kũrĩa tũnyitĩrĩire gĩgakerĩ sector tũrageria gwĩka atĩ gũteithia. Na njuge mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũrateithirie arĩmi acio a kahũa moka hamwe majiunga na what we call Kiambu County Coffee Growers Association. Moka hamwe nĩ tũmateithire na fertilizer ya kĩndũ 760 tons. Tũhũthĩre kĩndũ ta million 60 kũgũra fertilizer ya kahũa gakĩheo society ciothe. Tũrĩ o hau nĩ tũranyitana na other stakeholders ta Coffee Research Foundation which is now called CRI, Coffee Research Institute, nĩgetha arĩmi macenjie kahũa magakũria variety ta Roiro 11 ĩrĩa itanyitagwo nĩ coffee berry disease nĩgetha magetha ma makorwo marĩ mega. Tũrĩ o hau njuge some specific interventions ũrĩa gugĩte ũhoro wa dairy. Nĩ tũgũteithia the societies cia kahũa na ihutĩre shared services ũrĩa ngugĩte. Tũkona platform ya ICT nĩgetha mũrĩmi athima kahũa-rĩ akona transparency. Mũndũ akona kiro ciake atĩ akona dispute. Of course through the current coffee regulations nĩ ira guide how much the cooperatives can maintain nĩgetha icio ingĩ mahote kũhe arĩmi. Koguo nĩ mekũhũthĩra 20%, 80% ya revenue yothe ĩgathiĩ kũrĩ arĩmi. But more specifically ũhoro ũcio wa shared services ni ũhoro wa
tugure ngari za county cia gutumaga extension officers magathie guteithia societies ici based on demand. Handu ria tene gwathiagwo atiri gukona extension officer marathi kuri arimi kumabundithia kiria hihi matarenda. This time it will be demand driven. Ati arimi nio mariuga kiria marenda. Riu extension icio makoya ngari icio cie pulled together toria horo ukoragwo wa Uber magathi kuria kwina need. Then makakibundithia horo wa production, horo wa processing na nginya marketing magaka marĩ hamwe ũguo. Harĩa hau no mahote kũgũra inputs ciao kana fertilizer kana chemicals marĩ hamwe nĩgetha reduce cost. Yeah, but more important na njũgana twarĩte na nginya chairman wa association ĩyo tuka-agree kĩrĩa mangĩhota kũnyihia cost ciao rĩ nĩ gũkorwo mena gĩthĩi kĩao gĩa kahũa amiring na njuge nĩ twĩkĩrĩte bia budget-inĩ ya mwaka ũyũ tũrĩ thaa ici nĩgetha twake mill ĩyo nĩgetha arĩmi ma produce kahũa ma pulpera factory-inĩ makarehe into the mill kũmarendagia kahũa kau semi what we call primary value addition matiĩtwaraga keke geceri na ũguo nĩ tũkũmenya bei ya kahũa per kilo ĩgũcoka kwĩ mũrĩmi nĩ ĩkuongerereka. So that's some of the interventions tureka sector ya kahũa na twina ma nĩ kũriũkia ũhoro ũcio wa kahũa. Na hihi rĩrĩa tũragweta ũhoro wa ũrĩmi rĩ kaingĩ tũriritaga ũrĩmi na wĩra mũritũ mũno manually kaingĩ ona nĩkĩo andũ aingĩ wonaga matikwenda kũrĩma na nĩ ndĩrona hihi mũrathi na mbere mũkĩintroducaga macini hihi tũtarĩrie ũrĩa mwĩkĩte nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ tũtiraruta wĩra mũno na moko nĩ macini irakorwo igĩtũteithĩrĩria especially the youth matienda ũhoro ũcio wa kũgiana na tĩri koguo na ũhoro wa ndoro na ũrĩmi nĩ ũcenjetie nĩ wĩkĩte some kind of revolution ti ũhoro ũrĩa warĩ ũrĩmi warĩmagwo nĩ andũ akũrũ na mĩnoga rĩu ũrĩmi ũyũ no ũkorwo wĩ kĩndũ enjoyable nĩma na nĩ tũkĩrĩ 21st century na nginya ũhoro wa gũtũmĩra technology njuge step ya mbere rĩ nĩ tũreka what we call mechanization kũrehe tũtinga twĩhe tũnini itinga inene itinga cheap metagwo walking tractors kĩndũ ũratindĩka ĩgathiĩ no ĩkũrĩmĩre no ĩkũhandĩre maũndũ mau mothe na kũrinji rĩu kũrĩa raini cia kahũa rĩ no ũhote gwĩka atĩ kũrinji tĩri ũcio nĩgetha ũkorwo na aeration njega na maĩ makahota gũthiĩ na thĩ na nginya kũrĩma na tondũ nĩ kamacini gatarĩ na goro nĩ kĩndũ kuma 3,300 na mũbango ũrĩa twĩnaguo nĩ kũgũra okorwo nĩ ta sub county tũkagũra matinga maguo maka-operate nĩ youth rĩu youth nĩyo ĩrĩũkaga kũu mĩgũnda ĩkarĩmĩra andũ. Again, the same system ya shared services atire bata o mũrĩmi akorwo na itinga rĩake tondũ wakĩrĩma rita rĩmwe rĩ aica ti gũkorwo rĩa indo koguo nĩ gakũrĩmĩra ũmũthĩ gathiĩ karĩmĩra ũrĩa ũngĩ ũguo na youth ga create employment. So that's a project we are doing na twanjirie gwĩka trial na andũ metagwo JICA Japanese government na through our Waruhiũ ATC twĩna cio nginya arĩmi nĩ marabundithio ũrĩa cingĩtũmĩka small working tractors kuona tũkũgũra few this financial year naguo next year to upskill nĩgetha tũhote kũgũra nyinga Bwana Joseph Ngũrihe ũndũ thaa ici ũrĩa tũraikara rĩ nĩ tũrathia mĩgũnda mũno nĩgetha twake manyũmba maraihu ma ngoroba kaingĩ tũgakora atĩ mĩgũnda ndĩu atĩ ya kũrĩmwo andũ matirĩ na tahita ĩkĩrĩ na umithio mwĩta county na wĩta ministry nĩ yaku rĩ hihi ũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ mamenya atĩ mĩgũnda nĩ ya bata ũrĩmi nĩ wa bata na tũtige mũno hihi gũkĩhinyĩrĩria ũhoro ũrĩa tũgĩtaga na gĩthũngũ urbanization. Reke njuge ũhoro ũcio nĩ wa ma nĩma kwanja Kiambu rĩ Kiambu nĩ tũcabĩte tũrĩehĩre mĩgũnda ĩrĩa ya agriculture njuge nĩ yoetwo mũno nĩ ũhoro ũcio wa urbanization na tũramĩ approach na maũndũ merĩ tondũ nginya development rĩ tũtingĩmĩhingĩrĩria nĩma koguo tũramĩrora both in terms of an opportunity what does that urbanization create in the agriculture sector tukauga atĩrĩrĩ andũ acio maraka tarĩ ũngĩthiĩ ndigwa nĩ gwake mũno rĩ nĩ kũmina nayo iria rĩrarĩmwo gatũrũ na gĩthũngũri rĩ na rĩona ti gũkinya Nairobi rĩkũnyuĩrwo haha rĩkinya thĩ ndigwa koguo that is one opportunity tukona atĩrĩ ona urbanization ĩyo nĩ ĩra create market ũrĩa wĩ Kiambu is the second most populated county after Nairobi. We are now currently at about 2.6 million. Koguo no population iyo ya create thoko iria cirarĩma koguo tũtige kũrora atĩ that increase in population nĩ negative ũtheri andũ arĩmi a ngũkũ ndona kwa kwendia matumbĩ na nyama iria cirakiuma thoko-inĩ icio. The second thing that we want to do tũramĩrora atĩ to nginya atĩ mũgũnda ũkorwo wĩ mũnene physically tũrongerera tuka increase what we call productivity kaĩ kanini rĩ gakaruta gũkĩra mũndũ ena maĩka maingĩ ta kũndũ kũngĩ na hena example na gĩthũngũri
Kia wire na githunguri niko kwa iria ria ringi piu Kenya ngima na wara migunda ya githunguri ni kweta twaika na twaneithi so that tells you to nginya migunda kwa imenene kwa gira turabudithia arimi migunda ya nyiha ri ukongerera aspect ya intensive production ukweta ng'ombe cio geka zero grazing ngurwe na nguku uka produce indo ciana high value ko tukamra na muthemba ucio oro cio ngijuga ni aspect ya kuhana incentives na nikiroga twina intervention ya kahua na iria nigetha urimi uyu ri uko ina faida ko murimi we mwenyewe ri kana mwenye mugunda ri riu atwike attracted into agriculture as opposed to now urbanization kutukumirwa na maundu maigana maundu meri ango ya mbere niyo ya incentive ati urimi ni mwega ni rohata kurehe mbia kwa ndamena migunda ya agriculture maka hold back to nirarehe taru currently ukamurire auga ari mano hadhara that becomes an incentive ya kwendia urimi watuika mwega ri urimi kunyihora ucio wa kwendia na ugunda to increase productivity as opposed to handu hakorora mugunda uria igana county cingi ni kiamukiritie uhoro wa blue economy kana thini wa county ya Kiambu ni turakihimbiria uhoro ucio wa blue economy no gitutaririe reke juge blue economy is ikoragwo more pronounced kana famous kwi county ya tugacie maini githimo Mombatha na ki but that has changed as Kiambu county ndu uhoro ucio wa urbanization ndauga kwina andu aingiri ni tura embrace uhoro wa blue economy and specifically aquaculture kana urimi wa thamaki kwina thamaki riu Kiambu kwina thamaki Kiambu wonderful na turame approach na njira igiri wa mbere ni gucenjia culture nigetha andu makorwo makienda uri ucio wa thamaki otore wi thamaki ni one of the white meat product na andu aingi magiri uhoro wa kuria red meat ko magatani into fish the demand is quite high ura twikite ni kwenjera arimi pods cia kuiga thamaki icio tukamahe liners na tukamahe what do you call twa thamaki ka fingerlings the technical term ni fingerlings tugekera icio into their private pods number 2 twina water dams nyingi community ta Tigoni na Roiro dam tugekera thamaki ku kama manage ni community ira hau okana youth groups sikamanage thamaki icio cia machua no magethe in a controlled manner kuhoro cia blue economy kana fisheries tuwaire na njira nene na ginya tukagurira arimi acio freezers atore thamaki ni thuka na ihenya tukamagurira fridge nigetha magetha thamaki makata kuiga makendia but more important again through the leadership ya governor tuonire tumathondekere arimi a thamaki thoko a very specific juge high end market kule rural market tukoya section ya thoko yo tukamitua ni ya thamaki nigetha iko facilities ciothe iria ciagirire maaĩ ma miberethi fridge cidirauga deep freezers na uhoro wa stainless steel tables hygiene na uhoro wa dispose waste koguo tuna program yo na nitwene gu succeed na improve uhoro wa thamaki na maundu meri undu wa food security andu mahota kuria na makahota makorwo mena mbia muhuko tondu marendia thamaki icio na nijue mutigikoretwo mukiruta wira uyu muri ikane mura involve arimi tondu no akiona ni tari partnership mura form arimi makoretwo makiamukiria uhoro uyu atia na nimuonete hihi ni maumithio mariku na progress iriku muonete kuma mwanjiriria kurutithania wira na arimi reke juge county government ya Kiambu thirikari tunyitarite na agencies aigi both locally thirikari nene national government na mabũrũri ma nanja andu ta World Bank nigetha tuhote kwenderea uhoro wa urimi na juge the biggest partner in all this ni World Bank World Bank twina program to TANARIG which is National Agriculture Rural Growth and Inclusive Project iyo era involve arimi yenyewe tonio ma decide niki mekwenda madika proposal wira wa county government na World Bank ni ku fund kiria arimi methurire that's why it's called inclusive na ni rural ku arimi anio marenda kiria megwikate mekwenda and I'm proud to say that over the last 2 years tumahete those groups what we call now the CIGs kana common interest groups tumahete bia shikinya $500 million
funded and that is a grant not a loan koguo yo ni ramateithio guo juge ntonyitari also na other partners not into the details no guhutia higa iguru andu ta USAID that is the United States Development Agency magatuteithia ku mwana wa policy guthondeka strategy ya agriculture that we learn for the next 5 years maybe 2022 to 2026 so iyo ni gutu guide development ya agriculture iguthie atia so USAID ni maratuteithia uhoro ucio Jaika ora mentioned ne maratuteithia uhoro wa mechanization hari andu agita ta FAO ni maratuteithia arimi uhoro wa kumahe tucui ngurwe uhoro wa mboga fertilizer acio cio twanyita nao but more important even locally our own agencies ta gukonta thirikari nene ta KEFIS arema higher standards cia mimera mirimu ndikaume na thĩ cia ingĩ ciũke gũkũ Kenya then mwisho harĩa andu ta Kenya Dairy Board magahota guheana standards cia ũhoro wa kwendia iria koguo all these agencies nĩ tũrawaka nao na even our research institution ta KARU universities ta Jomo Kenyatta magateithia ũhoro wa value addition magateithia arĩmi aitũ kũmabundithia kwa kwendia irio ciao cirĩ raw makendia cirĩ value added because there's so many agencies no nĩ mũraruta wĩra mwega mũno kũrĩ thĩinĩ wa Kiambu County mũroreri wa Kameme TV tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Joseph Kamau tũkĩaria ciĩgiĩ ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na nĩ makĩhĩmbĩria maũndũ maingĩ mũno kĩria ona gũkĩrehe nginya macini iria igĩteithĩtie thĩinĩ wa kũrĩma tondũ kaingĩ tũkĩonaga especially twĩ andũ ethĩ ũrĩmi nĩ kĩndũ kĩna mĩnogano nĩ makonete atĩ marehe macini nĩ gũkorwo igĩteithia tondũ macini ya mũndũ ũmwe wika nĩ arĩmi makanyitana nĩgetha yarĩma gwakwo mũthĩ rũciũ gakĩrĩma gwakwo na nĩ magĩnya gũtarĩria ũndũ tangĩkĩoneka tweciragia ndũngĩoneka Kiambu ta wa thamaki nĩ makĩrehete project nyingĩ mũno cia gũteithĩrĩria mũrĩmi gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩciarithia mĩmera yake na agakorwo agĩtigwo na kĩndũ mũhuko thikana thiĩ na mbere na kwaranĩria nĩ ndona wĩna ciũria kũrĩ mwena wa Facebook nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Joseph Kamau na kahinda gatakĩrĩ kũraihu ngũthiĩ na mbere na gũkũnengereria mbeca ciaku ciringi 100 mbeca baribari na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ũkũingĩra kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku wĩkĩre paybill ya 5703131 account name wĩkĩre pata mbeca wĩkĩre ciringi 100 5703131 account name wĩkĩre pata mbeca wĩkĩre ciringi 100 na ũkorwo na kanya ga ũkĩhotania ndagĩka itakĩrĩ kũraihu niĩ no Zizi wa Ng'ethe ngũhũrĩre thimũ ngũnengeria mbeca ciaku ciringi 100 na tũgĩthiĩ na mbere ngũmenyithie ciĩgiĩ Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies ũrĩa nĩ thukuru wa kĩrĩu wĩ mwena wa Murang'a Town. Edinburgh gwĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera mena library na rabu nĩ cia kĩrĩu na hostel cikĩrĩ oku. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩra intake ya September ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kothi itiganĩte cia diploma na cia certificate na nĩcio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty kana cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Wĩta mũrutwo nĩgetha wĩke diploma in health sciences nĩ ũrabatara grade ya C plain, kothi cingĩ nĩ ũrabatara grade ya C minus na certificate courses ũrabatara grade ya D plain, nacio artisan courses nĩ D gũcoka na thĩ. Bithi nĩ hũthũ na no ũrĩhage o kahora na no macerere kũrĩa mwena wa Murang'a mang'ethanĩire na Murang'a University kana ũmahũrĩre thimũ kugerera 0711607607 umacere mwena wa Murang'a Town kana umahurire thimu kugerera 0711607607 ni Edinburgh College breaking barriers tugigithie na mbere gakumenyithia ati no ukorwo ukigĩa na skiza tune ya tinda wega ita skiza tune ya kurira mundu akuhurira thimu ri akiguage undu kana rwimbo kana ciugo cia kumwikira hinya tondu na gukire na morito maingi Ngai ni mwihokeku ikiro-ini ciothe na ria mundu akuhurira thimu ri hayagwo hinya na agakorwo akigwa ne gutinda wega na no wamukire tinda wega ita skiza tune yaku na ni njira huthu muno makiria no uhinya star 811 star 261 hash star 811 star 261 hash nigetha ukorwo ukigĩa tinda wega itaskiza tune yaku hihinya star 811 star 261 hash ukorwo ukigĩa skiza tune ni yatinda wega itaskiza tune yaku. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũrathima mũthenya wakwa rathima mũthenya wa arĩa makũhũragĩra thimũ na ciugo ici.
ndakuhoera Ngai muheani wa muoyo na indo ciothe akuonekanire muthenya wa umuthi acemanie na mabataro maku akuhe kiria utari agukinyiria wega wake akuhonie akumiririe akugitire akuambararie akuhotanire agutirire githithi giake giatha atwike riumagariro ona ihundukiro riaku akurathime ikiro-ini ciothe muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Kuamukira ciugo ici cia gukuhe hinya hihinya star 811 star 261 hash eni hihinya star 811 star 261 hash endithagiria mundu ucio wega hihinya star Gatho cia mwanya muno miroreri wa Kameme TV ni gugithie na mbere na kunyitanira na ithu guku thiini wa Kameme TV umuthi kana thiini wa ikereka rituraria cigie urimi na muno makiria thiini wa county ya Kiambu tondu thiini wa ministry ya urimi ni mathiete na mbere na gwika maundu maingi muno makiria maria Joseph athi na mbere na gututariria nigetha guteithiriria arimi na gutigirira ati ni marima irio ciao na njira huthu ni mathondeka maciaro mega na ni makorwo na kindu muhuko niguo tugithie na mbere Joseph ndenda gukuria ti hihi ni mukoretwo mugifundithia arimi tondu kaingi ithu twi kurima na njira ria ya tene no ru maundu ni mathiete magigicenjagia na riu ni mu introduce machine na technology ni mukoretwo mugifundithia arimi akajuke mandate citu ta department ya agriculture as a county government actually katiba-ine the new constitution under schedule 4 yes horo ko improve crop and animal husbandry among other functions juge riu nigetha wonisho kinyanireri arimi no ginya mafundithio na he mithemba kadhaa extension officers ya mathiaga tene mugirigasha akukorania ruthikana ngari agakinyira arimi maundu ni macenjetie riu taru officer umwe akorwo na arimi ta 3 koda kata gucera arimi acio riu he innovations tukoretwo nacio na njuga ni tamaita matatu ya mbere ni uhoro wa disruptive animal agriculture technology DAT ni kuhuthira uhoro wa mitambo okonta Facebook kana uhoro wa video arimi makafundithio koguo ni kwata gukinyira arimi aingi ula mangihota magikinyira icio uhoro wa disruptive agriculture technology na to support no World Bank ni uhoro ucio wa DAT wa keri hanya mwetagwo FFS kama Farmers Field School tukaga arimi enyewe makaform demonstration plots arimi enyewe na agriculture extension officers aito makanyitana makafundithia arimi in groups that's called now the Farmers Field School amradisho na mwega but the main one ila gwenda kwarerio muthe kwa dakika nini ni reto VBA kana village based advisors aya ni arimi enyewe machuzetu makoro ma lead farmers lead farmers ni makoro me bra oria hanini ko to kana technology jeru ni mamba kugeria na juge gwete mwe as an example ora ukuria bebe andu ore makona hybrid maize kana bebe mithemba tukire nacio tukirengera tureta VBAs magikuria season imwe utiko some small packs tubego tunio kwanta bego taigana rimwe makuria ri ore mimo kama kwa drede eno kana nie gwede eno na ti eno onlegi no matako matamio ginya ritwa village based advisor model weno ri ero katoru ni andu locally urathi kwa ni bagu kona uri areka ti mundu rauma kirathi okaga kufundithia and it's working very well na can reduce pressure ya extension officers to farmers so dakwa ni 1 to 3000 farmers eno ni VBO mwe akahudumia arimi 200 kone kwata kumakinya na ihenya twajie na anini na thaici ngure tukinyitie VBA 1000 ko VBA 1000 ri ngora mitana 200 mwata tukinyira andu 200 na household tisha Kiambu makao maika family kido 400,000 kuna hata ukinyira nuthu ya arimi and it's working very very well tondu nitro hata kuma convert ningi tu agripreneurs to kufundithania ni matwika stockist akuiga mbegu fertilizer na dawa nigetha arimi makahota guciona ci hakuhi so that's a model that is working very well ya piloted Kiambu na Embu na turakaribisha kaunti iria ingi mohota ku adopt na me karibu kwa Kiambu mathome uria model we wakaga Bwana Joseph matha maitu matutengeretie muno makiria na ndekora no maundu ma hiyo na twakenda kahinda karaihu nibo twandandure arithia murimi withini wa Kiambu county umwire akon hi no akende ona ni igwo ndu cio ni mwega no ende kwaraniria na inywe uria ngitwika wa kumuona na final remarks tukirikiriria na kiajuge arimi othe a Kiambu juge under thirikari na governor Dr. James Nyoro ndu itwa mbere ni ku support horo ucio wa kilimo
na turagugite hau kabere tunyitanire na county assembly committee ya agriculture nitwikirite bia tuge about 1.2 billion into the sector nĩgetha to support kilimo oro cio ndagwa extension naguo tukiria kufundithia arimi maundu maria mothe magĩkorwo mabataire na he program na nĩ ũndũ wa mathaa itegũtĩra ngĩgweta no arimi nĩ maracoka makaheo mbia na county kamarĩhĩra 50% of the interest rate marĩha 7% county karĩha 6% ucio no ũndũ wa gũsupport ngĩrĩkĩrĩria njuge naguo njokerie ngatho CC othe a Kenya a kilimo arĩa marĩ tondũ tũnyitanagĩra through the COG to make sure agriculture nĩ devolved na devolved nĩ renea nĩgetha county ciothe cikorwo ci developed kũngĩrĩkĩria njuge nĩ ũndũ wa mathaa tũtinga tũkaria maũndũ mothe no nĩ tũrĩũka haha rĩngĩ nĩgetha twandandũre maũndũ marĩa tũgĩkorwo twatigia ũmũthĩ asanteni sana nĩ ngatho mũno mũno makĩria na mũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩ kaunti yakwa koguo nĩ ndĩrakĩona arĩmi aitũ nĩ abacĩrĩre wega mũno makĩria nĩ ngatho mũno nĩ gũka Rori wa Kameme TV ngagĩgũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV ngakĩhoka tu we wĩ mũrĩmi wĩ kũrĩa thĩinĩ wa Kiambu na kũndũ kũngĩ nĩ ngatho cia mwanya mũno ona korwo nĩ wakorwo ũgĩkĩoya ũndũ ũmwe kana merĩ megiĩ ũrĩmi na nĩ ngatho cia mwanya mũno kũrĩ Bwana Joseph nĩ gũka na gũtũtarĩria ũrĩa maragĩka kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na ngĩkũririkania ndagĩka itakĩrĩ kũraihu nĩ no Cici wa Ngethe njĩgwo nĩ gũkũnengereria cekeri ciringi 1,100 mbeca baribari njĩra hũthũ mũno makĩria ya gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa paybill wekĩra 5703131 ita paybill namba yaku account name ugekira pata mbeca ugekira ciringi 100 na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria na tũgĩthiĩ na mbere mũroreri wa Kameme TV gũcokeria ngatho we ũnyitanire na ithuĩ kuma rĩrĩa cikĩhandire thinacara cia rũcinĩ na rĩu cikĩrorete kwĩhanda thaa 4 ageni aitũ thera tukiuma nao wiki thĩinĩ wa studio tũkamacokeria ngatho timu ĩrĩa tũnyitagĩrĩra gũkũ thĩinĩ wa studio tũgũcokeria ngatho agĩkwĩra atĩrĩrĩ tucemanie mũthenya wa rũciũ akĩrĩ wa gatano na tũgwĩtaga kwĩfarita Friday tukĩrĩ na Kĩhumo wa Maina na nĩ ngagĩgũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria ona on behalf ya mũruna wakwa Kĩhumo wa Maina nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tuonane mũthenya wa rũciũ ngakwendithĩria wa kana mwega ũtinde wega na ũrarĩma gũkumia ngatho cia mwanya mũno njĩtagwo Cici wa Ngethe tuonane mũthenya wa rũciũ